Aikari a matura maya maria mariganitie na githaka kia Aberdare mwena wa Ndaragwa maugite matirona thayu ni tharikira cia ngema na nugu iria ikoretwo ikihiriria. Arimi marateta makiuga nyamu ici cia githaka irahithukira migunda yao citegwitigira na kwananga mbembe, waru, ngwaci na matunda, na riu marauga iratharikira nginya turi twa mburi. Ndi umwe wa aria mariganitie na thitima ino ya kuma ya Aberdare na nituthumbũrĩtwo muno ni nugu nĩ itunyaririte biũ kwaria ma ona mbura no iraura ithu tutirahanda twarigo turahanda ciake tutiriaga tuturite na ng'aragu matuko maingi twahanda cigoka cirutaga nginya cire marima ikahuria ikaria tubego tou twahanda mbembe giuka kuhira ikakonyora tubebe tou ikananga ithu no gũritwangamicite piũ twahanda mbembe igathukia twahanda cikemera ũguo ikamunya yana neneha igakũra muthuri to brother ya muthuri wakwa ahandite matunda umaga haria ni guthi gutua matunda macio igiteyangaga haya wako tukathama kuu tukahanda kiraiko igoka igatemanga kiraiko kiu no uge ni mundu makuna na banga gutemanga kiraiko gwako ni handite ngwaci no marima ithiete ikonyete no marima tondu wakihanda mbembe kwa ni tuhu wahanda kiraiko ni itemangire ngena kaba ngwaci kwanda ngwaci no marima guko ni kuo mucie riu ni twaremwo ni horo urimi tondu no ici ni itunyaririre biũ tondu twathi mbembe ni ciarĩire mbembe ikenina ta riu ngirora mbembe ici iria kiroko no aciona iria kiroko ona hare ũngĩtua kũrora harĩa ithũkangĩtie ũthũkangia nginya waru no irahuka rĩu matunda marene makwa igũrũ rĩte kũrũra rĩu tũgakĩrigwo rĩu wega nĩ atĩa. Makiaria na andĩki a mohoro maugite nugu ici itiretigira atumia aria riu maraikara na guoya wa gutharikirwo. Gukiri uguo moritie ruhonge rwa KWS gwika mituki na kumateithia kuingatithia nyamu ici iria ikoretwo ikiruga rugiri rwa thitima ruria rwikiritwo citegwitigira. Wahagira irio ikario ni nugu ithuĩ guti nginya handu tungithie nginya nguku nginya mburi iriagwo guku gwitu ni nugu guti handu tuthiaga nginya kanitha ka nginya mahoya maitura ni kunyarirwo ni nugu igaturira nginya nguku igaturira mburi tutire thayo wa nugu kwaria uma ona wira turutaga wira wa minoga kwa irio cire riko igakua na thaburia nugu ugathi we gucaria thaburia yarikia kuria irio tondu ikiria cuma nugu ciriaga ikaria nginya igwa itiatigira atumia na wachira mwana igathi mwana uria ungi na uracikorera hairete guthie athuri maikaraga thi ya nugu uguo magagweterera wakinya ugatage gukutha ugithi kura iria ingi cina mwana uria ungi citirwe tigagira riu twekira mifuta athuri aitu tugekira mkepu twekira na kifuti riu wathi wewe ithitie thimbo iguru uguo hei kigwa tare muthuri niguo twekaga guko twekiraga mifuta na kiria na buti na mikepu ino ya mwena uguo niguo tare muthuri. Ngiribote Inooro TV kuma itũra ria Mwangaza Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.